Bica ya Simon Kamande uria ni murimi wa maembe itũra-inĩ ria Wathiani Sabasaba mwena wa Maragwa ikoretwo ikinyagio mitambo-inĩ ya kiriu agiteta ni magetha make ma maembe kwaga kugurwo riu akiyumiria na kuga we ni umwe wa arimi aria magethete maembe no makaga kugurwo niguo hasa nie hote gutua maembe makwa ithuĩ tukoragwo tubangĩtwo na Krista okorwo ni tariu okorwo ni itura riri ritu ria Wathiani rinyitithanagio na itura ritagwo Njũmbĩ hari uria wiragwo riboti agatukinyeria nake agakiurura migunda-ini na akona agagitwira riu tuai kuringana na Kamande agethire maembe kurumirira mwerekera wa murugamiriri wa mwena wa Kamahuha uria umaheaga mwerekera wa magetha indi akoretwo na maembe macio gwake nja gwa kahinda ga kiumia kimwe agiikia ihoya ria arimi gwakirwo ceceni ya kuhehia indo kuria marigaga matunda mao matigathuke nie ngikinya handu nie uria riu uturugamirire ngimeki sure ni ndathie kumwetha oke akiona maembe ni ndatuire na methi na ni mambiriirie kubutha anjire ni atia Frederick Kinyanjui uria ni muikariri giti wa Lower Murang'a Cooperative Society augite ni maheanire mwerekera wa maembe kugethwo no mwerekera ucio ndwahutitie itura riri ria Kamande na arimi angi kihiri aria magethire matakinyereirwo koguo hindi ya maembe matuire gutuo arimi mambirie gutua kwa uingi magitua excess ukonaga mundu aratua nginya tani 5 na tukurikanire o cluster igakorwo 1.5 koguo hindi twambirie kuoya maembe ni twambirie kuoya na kuria kianda tugika gukinya region central maembe mari maingi muno na kuo gugicoka kuria processor akihinga. Chief Officer wa Ministry ya Urimi thirikari-ini ya kaunti ya Murang'a Ndagĩtarĩ Apollo Maina nieranĩire ati maembe maya ma Kamande matikurĩra thĩ ta mĩrĩo ya ngĩa no akahiũha gutheria mutaratara uria arimi mabatie kuhuthira wa kugetha maembe mao na thĩinĩ wa musimu uyu maembe magirirwo kuma mwena ũmwe mokite no unfortunately maembe ni mari maingi thiini wa musimu uyu kwina grat ya maembe ni makurite muno one ni tondu wa kimero ria kirari na keri ni tondu thirikari ya county government toguo murimi atariria ni tukoretwo tugithomithia arimi ithomo tumafomete in cluster. Mubunge wa Maragwa Mary Waithira wa Maua ni umwe wa atongoria aria mamurikite thuguri ino ya maembe na kuheana woni wake. Tariu maembe guku turarirwo ni tukugurirwo maembe turarirwo ni tukugurirwo mothe na twarirwo ni kaunti nere tuguragira maembe macio mothe niguo katiguo na kuona arimi aingi makoretwo na mutugo wa kuinainia mĩtĩ kana kugetha maembe matari makuru avitha uria urugamirire urimi wa horticulture Peterson Kamau akamakania na kumonia uria maembe mabatie kugethwo kuringana na Apollo thoko ĩrĩa ĩrarĩho hau kabere ĩrambire guthukio no arimi o ene hindi ĩrĩa magethire maembe matari makuru na hau gavana wa Murang'a Ndagĩtarĩ Irungu Kang'ata akihiuha na ihenya gwetha thoko ingi iria nicio ciraguna arimi ihinda-inĩ rĩrĩ ona haria Gikuyu oigire ati hathara itwaranaga na baita ino ya murimi ugwitwo Kamande ni regete mitheko kuona maembe maria agethire kiumia githiru mamwe ni mambiriirie kubutha no kuri na mamwe mega maria arerwo ni akuhonokerio ni thirikari ya kaunti ya Murang'a wakigwa kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyako horo kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa ni Sarah Wambui wa Mwangi.